Jesu nĩndĩhĩtĩte nduĩke wa kukuona, ũikarage hakuhĩ we mwathani wakwa, ndingĩtigĩra mbara ũrĩ hamwe naniĩ, kana kũhĩtia njĩra we wandongoria. Mwathani gĩa hakuhĩ tondũ mĩago ya thĩ ĩna magerio maingĩ ma gũtũhĩtithia, onacio thũ nĩ nyingĩ itũrigicĩirie. Mwathani wakwa ngucia ũnjokie harĩwe, reke thikagĩrĩrie rĩrĩa ũkwaria naniĩ, tondũ thĩna ngũĩ na nĩ nene mũno. Nĩ wega ũndarage na ũnyonagĩrĩrie, mũhonokia wa kwaria no thikĩrĩirie. Mwathani nĩ werĩire arĩa makwendaga atĩ nĩ ũkamahe ũthamaki waku, na niĩ nĩ ndĩhĩtĩte nduĩke waku kũna. Mwathani hotithagia ngũrũmagĩrĩre, Mwathani reke ngere harĩa ũgeragĩra, makinya makwa mothe ngũrũmagĩrĩre. Ndwara na hinya waku nĩwe ndĩhokete, nĩguo ngakinya gwaku mũhonokia wakwa. Mwathani nĩ werĩire arĩa makwendaga atĩ nĩ ũkamahe ũthamaki waku, na niĩ nĩ ndĩhĩtĩte nduĩke waku kũna. Mwathani hotithagia ngũrũmagĩrĩre, reke thikagĩrĩrie rĩrĩa ũkwaria naniĩ, tondũ thĩna ngũĩ na nĩ nene mũno. Nĩ wega ũndarage na ũnyonagĩrĩrie, mũhonokia wa kwaria no thikĩrĩirie.